God is good. God is good. And all the time. God is good. Ken Kira. Oh, sorry. Esther. Like you're back again. Sister to Ken. Ken Kira Ukidia. KKK. Passport. Boy. Oh, son, sorry. Bro. How do I say goodbye? All you're left with are memories now. Our hearts still ache with sadness and tears still flow. Those special memories will always bring a smile to us. If only we could have you back just for a while. Then we could just sit down, talk, just like we used to do. We always meant a lot. Always will do. The fact that you're no longer with us will always cause us pain, but you are forever in our hearts until we meet again, brother. Ken was a stubborn soul. A stubborn in a good way. I remember one time we used to wake up very early in the morning. I preparing my kids. He has to wake up early to do his chores. I had to make tea very early in the morning. And that days I would put tea for my boys candle, ikuina power, and they leave his still hot. But he comes anakunywa hii imekuwa baridi ya watoto. Nampigia kelele vibaya sana. Early in the morning 5:30 in the evening. Hadi akina dadi wanashinda, really, what is wrong? He was a stubborn soul, but a stubborn, sweet soul. We'll forever miss you, and you'll remain in our hearts. Thank you so much, cousins, siblings, and nephews, nieces. We try to express the void your passing has left in our hearts. You are never just an uncle to us. You were a friend, a confidant, our cheerleader, and sometimes our partner in mischief. Your smile could light up the darkest room, and your boundless energy kept us running, laughing until those countless days spent together. When you turned simple moments into unforgettable memories, your laughter was contagious, your wisdom invariable, and your love unconditional. Death may have taken you from us too soon, because it can never steal the beautiful moment we shared. We find comfort knowing that we find comfort knowing that all joy you brought to our lives is a reflection of wonderful person you were. You taught us to live fully, to love often, and to love deeply. This lesson will guide us as we navigate life without your physical presence. In our heart, your spirit lives on, encouraging us to approach each day with the same enthusiasm and kindness you always showed. Uncle Ken, we promise to honor your memories by living life that would make you proud. We will cherish every story, every piece of advice, and every moment we were blessed to have with you. Though we miss your warm hug and wise word more than we can express, we find peace knowing that you are blessed.
With all our love and endless gratitude, yours nephew. Rest well, Ken, until we meet again. God bless you. Amen. Thank you so much, cousins. After cousins, we request the siblings, brothers and sisters to Ken. Just one little bit, cousins, on behalf of all others. Hello everyone, my name is Julie Brenda Nyambura and I'm reading for the cousins. A tribute to my dear cousin in loving memory of my cousin, who was the embodiment of kindness, joy and selflessness. His heart was always open, his spirit never dimmed, and his love for his family and friends was always unwavering. Whether it was willing meet with his signature smile or dedicating himself fully to any task at hand, he brought warmth and dedication whenever he went. I'll never forget our last memory together, sitting around a small ghost roast, laughing, sharing a drink, and agreeing to make more time for each other. You were so happy and full of life in the moment. It was a memory I will carry with me forever. You had a unique smile and an infectious charisma that lit up any room you entered. The world feels a little dimmer without you here. But I find comfort knowing that your kindness and energy lives on in the heart of everyone you feel special. You will always be in our hearts and will continue to honor your memory by carrying forward your spirit of joy, love, and dedication. Rest in peace until we meet again. Love and light. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni ndetwo nĩ Elias na ndĩraria handũ-inĩ ha arata arĩa othe twĩ gũkũ tondũ tũrĩ arata a nyina na ithe wa Esther, na mwana ũcio ũngĩ no njarie ona ta mũndũ wa family somehow nĩ ũndũ wa gĩtũmi mwanya. Niĩ gwenda okoya kamweke gaka njĩre nyina na ithe wa Esther na brother na sisters cia Ken gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Hihi no tũkorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ mũreũria ona hĩndĩ ĩyo mũikarĩte hau, but ingĩhoya kĩũria kĩu ũreũria tondũ nĩ njũĩ nĩ ũreũria na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũreũria ona ũngĩũria ndũngĩona anja. Rekei tũtigĩre Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna anja ya ciũria citũ ciothe, na nowe tũrehoka nowe kũheana anja ĩrĩa yagĩrĩire. Na nyina na ithe wa Esther, gĩai na ngoro nene nĩ tondũ Ngai nĩ mwendete. Tũkumie Yesu Kristo. Kate Mohoverohe, thank you sana bana, na weno kwa handũ-inĩ ha thoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ucio ngina tikia kana no kirakia. Bwana asifiwe. Kwiragwo kwana takata koro hanatea nitwara Ngai witũ nitikakoco. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ maigua ndetwo Bernard kuma kũrĩa mũciĩ wa Thaya nĩnjuge Ken ajitaga guka kanini harĩ guka mũnene ũrĩa original. Katu haya na ngũrĩa kwenda gũkwĩra ithe wa Esther na nyina wa Esther mũtikamake. Thutha kũgera mwaki-inĩ ũyũ hena irathimo Ngai amũigĩire harĩa mbere. Hena irathimo noru na ndungu mũkuona Ngai amũigĩire. Thengiũ mũno. Nĩngwenda kũrũgamia guka kana ithe wa Esther arĩ haha, George Mwangi, rũgama na igũrũ andũ makuone hau. Ũcio nĩwe ithe wa nyina wa Esther kana wa Wairimo, no ũcio cũcũ wa mami wa Wairimo we hau ũguo. Nĩ wega andũ makuone nĩwe ũcio nĩwe nyina wa Wairimo. Haya mũirũwe, hena mũirũwe harĩa, mũirũwe wa nyina acio kana mũirũ wa nyina wa Wairimo harĩa nĩ arũgame. Ũcio nĩwe wakwa, ũcio nĩwe cũcũ kanini, nĩ ndĩguka kanini, ũcio nĩwe kĩrĩa
ni chucho kanini na haria aria macianirwo na George ni ndamona haria no murugame muthaithia ndugu tafadhali nyina wa Ngare ina Kadani mwehe uguo no murugame mwefu anduguo akomuregwa kwini wacio thengi muno makiria thengio na tuli na andu angi akuma kuria kwa nyina wacio kundu betagwo kuria Buke muriho mweha andu abuke andu othaya andu abuke mweha ehe nyina wa imuno ekawega ni marugama nginya kiboine kumonete haria mwena yes thengi muno makiria thengio ni Ngai gutwenda na kuri na andu angi magutwete kumothaya muigo muiganirite ni undu wa kahinda tondu kahinda kanini no ngerekereria wenda kuga atiriri Ngai augite ndakarekereria mundu mwaganu ethire oguo. Bwana asifiwe. Ndakarekereria mundu mwaganu athie airire oguo. Ngai newe kodo gutikamake nituhoete na nihoete na andu aingi nimahoete no Ngai atathota japo na nimukuona ndikwaina wega na Ngai amurathime. Asante mwega na hinde ciothe nyendete Gatanga Queen na riu ni ritwa riakwa ria usanii ndi mwini uria umwe wa aria marethegea kuma guku Gatanga no maritwa makwa njitagwo Wambui wa Naomi kana Wambui wa Gakura guku ni kwa mayanko Ken ni kuzo yakwa reke ituthome rugano na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rugano rwa mũtigaire Kenneth Kirehu Kĩgia. Gũciarwo Kenneth Kirehu Kĩgia aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kĩgio, Gatanga Sub County, Murang'a County, mweri 5/3 1994. Nĩ aciari ake nĩo Mr. Peter Kĩgia wa Esther na Irene Wairimu, arĩ mwana wao wa kana. Aciaranirwo na mũtigaire Immaculate Wangui, Esther Nyakĩũmba, Nancy Wanjikũ na George Mwangi. Ararĩ mama wa Sinclair Kĩgia, Omar Peter Karoki na Ke Kĩgia. Gĩthomo Kenneth Kirehu ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Joyrand. Acokire agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial na thutha ũcio agĩthamĩrio cukuru-inĩ wa St Paul Thomas Maragwa kũrĩa arĩkirie gĩthomo gĩake kĩa primary mwaka-inĩ wa 2008. Arĩkia mathomo ma primary nĩaingĩrire Brookside Secondary School mwaka-inĩ wa 2009 na thutha ũcio nĩathamĩirio cukuru-inĩ wa Heights Academy kũrĩa arĩkirie gĩthomo gĩa secondary mwaka-inĩ wa 2012. Arĩkia mathomo ma secondary nĩaingĩrire kwa NYS na akĩrĩkia mwaka-inĩ oro ũcio. Thutha ũcio nĩaingĩrire Inooro University Nairobi kũrĩa athomeire IT na akĩrĩkia mathomo make kũrĩa mwena wa Zitech University. Kanitha Kenneth Kirehu nĩaingĩririo kanitha wa ACK Thika Memorial Church kũrĩa abatithirio na akĩigĩrĩrwo moko okuo. Wĩra Ken nĩakoretwo akĩruta wĩra wa IT na kambuni mwanya mwanya nginya hĩndĩ ya kũhurũka gwake. Kũhurũka Ken arahurũkirio nĩ Mwathani mweri wa gatatũ mwaka-inĩ oro ũyũ tũrĩ wa 2025. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩyo 31. Nĩ Ngai waheanire Kenneth Kirehu Kĩgia na nowe wacoka kũmũiyĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thank you. Yakwa gwenda kuoya ihinda rĩrĩ nyite andũ ũgeni aya atongoria aitũ. Bishop, God bless you so much for coming and the church. Arata othe waimĩte mĩena na mĩena ndĩmwĩre nĩ wega nĩ gũka gũkũ gwĩtagwo Kĩgio thĩinĩ wa Gatanga Sub County thĩinĩ wa Murang'a County. Rũgama njuge
iri wa family no ya ithe na nyina wa Esther na gugicokeria Ngai ngatho tondu wa family yo kuga rugame handu-ini hao na family yothe ni undu wa kanya gaka. Wenda kuga Ken ni mwana wakwa, ni mwana utuhutitie muno tondu Ken ngiratunganire nake na tani twatungana ni arari na kwinyihia kunene muno ona gutia na ndaiguire uhoro wa kuhuruka gwake ndonire ni tworirwo ni mwana urari na hinya muingi muno ona hoti muingi tondu ni arahaririirio ni aciari gutura muhuro uyu wa riua tondu ni arahetwo matharaita maria magira muteithiriirie gutura muhuro uyu wa riua. Ndini aragithiagire na riu no kuhorera tukuhorera hari Mwathani na ni njui oruo ruu kana ihutia riu riho tuguthomeirwo maandiko ni kanitha ati otoguo gukiri na ihoru family-ini noguo turiheo ihinda ria gutheka kana ona gugikunguia tondu kiugo kia Ngai ni kiama. Tanarikia tondu mathati maingi ena ciugo iranyumiriirie muno thiini wa ibuku ria Korintho 7 hau 5 iroiga riria twakinyire Makedonia ngoro citu itiari na kihuruko ona hanini, bara ciari na kuuja naguo guoya muingi wina guku thiini. No Ngai ni atutumiire Titus na ni undu wa Titus tukihorera ngoro. Enda kumwira wapendwa, ngoro citu nikoretwo itari na kihuruko muno miena yothe otoguo kirikaniro kiroiga, no ni undu wa Titus niturahoreria ngoro. Kageithiria mundu mwire we wi Titus guka kwanyu nikuratũmĩrĩria ngoro muno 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 thiini wa Mwathani. Ndĩrenda kũmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ thiini wa family ĩno. Guka kwanyu kuratũmĩrĩria muno, kuratũhoreria muno. Bible yoiga, but God comforted us through the coming of Titus. Uguo mundu akuhiririo ri ongiriria oritwo ni hinya ni ngoro yake horagira na noguo nguria family na rataya othe mokite ona inyuĩ muhorere ngoro ni undu wa kuona jirani rio mwinayo macio manini ona maigi tondu kiugo kia Ngai ki hinya muingi. Tuhorere ngoro thiini wa Mwathani na ni njui no tukugia na hinya wa guthii na mbere twetereire mawiko mau mangi ma Mwathani ona magutukenia na gutucanjamura tondu uguo kwina kieha noguo kurigia na gikeno twitikanirie na ciugo icio cia Ngai. Thengio muno. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Asante Chief. Thank you so much.